support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity. We will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. Ni mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩhĩta kũng'ethanĩra na acirithania arĩa kũringana nawe nĩ aungumania na Marahuthika nĩ atetie yendi harĩ kũrũgamia tabarĩra cia bata cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mimi nataka niwatangazie mapema, mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary, I respect the independence of the judiciary, but I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte mbokerera na njĩra nene o kuma kũrĩ atongoria kĩũteti magĩtongorio nĩ amwoho wa Azimio la Umoja, kũrĩa mũtongoria wa mwoho ũyũ Raila Odinga mũthĩ wa ira arakũmithirie Ruto nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa rũhonge rwa magoti. We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism, independence, rule of law and constitutionalism. In this judiciary, I see products of the old struggle against a vicious dictatorship. I trust that they will not allow judicial proceedings and decisions to be determined by Ruto's tantrums. No ona thengia wa mbokerera ici, Ruto Kugerera Ndumiriri rũrenda-inĩ rwake rwa X ndonekete kũnyegenio nĩcio, akiuga atĩ no Kinyanagia atigĩrĩre nĩ maũmbũthũ acirithania arĩa Marahuthika harĩ gũtheremia ungumania rũhonge-inĩ rũrũ. Ruto acabithĩtie ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ rwake agĩcokeria wakiri mũnene Ahmed Nasir hamwe na Kĩbugi Mũite arĩa maramũrĩtie gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari handũ ha kwagarara watho wa igoti. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka onake ndatigĩtwo na thutha harĩ gũkũmithia mĩario ĩno ya Ruto, akiuga atĩ we nĩ aranyita mbaru mũrũgamo wa kĩama kĩa mawakiri kĩa LSK wa gũtabania mĩrũrũngano kuma kiumia gĩũkĩte ya gũkũmithia mũrũgamo wa president. Kalonzo orĩtie rũhonge rwa magoti kwaga kũnyegenio na kwĩhanda kinyi wĩra-inĩ wao, akiuga atĩ nĩ kũrĩ mũtaratara mũrũmu wa kĩwatho wa kũrũmĩrĩrwo nĩguo gũthũrima acirithania arĩa Marahuthika na ungumania. Mũthĩ wa ira, mũcirithania mũnene Justice Martha Koome nĩ aracabithĩtie ndũmĩrĩri ya gũkĩrĩra mĩario ya Ruto, akĩũria acirithania kũruta wĩra wao matakũguoyohio, no akĩĩranĩra gũtacũkĩrio kwa makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩa wothe ũngĩnyitĩkana na ciĩko cia ungumania. Tutigane na icio ciĩgiĩ ungumania magoti